Thikũ 10 kuma etĩkia kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima gũtharĩkĩrwo igongona-inĩ rĩa mitha rĩrĩa rĩekinyĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere kũmũrĩkwo nĩ gĩko gĩkĩ. Wacha kidogo. Ya ica ikuhĩ kwenda ũthuthuria mũkinyanĩru ũtabanio na ihenya na arĩa matabanirie tharĩkĩra ĩyo kwanĩkwo nĩ ngwatanĩro ya ahunjia kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Othaya na ĩrĩa ĩrenda mũnene wa borithi Douglas Kanja gũtigĩrĩra gĩko ta gĩkĩ gĩtigecokera. Nĩ tũkwenda thirikari yoe makinya marĩa magĩrĩire, tondũ toguo twagwe twathoma nĩ atĩ andũ acio nĩ monekire na nĩ maramenyeka, ũguo nĩ tũkwenda ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩoywo. Ciũria iria tũngĩũria atongoria aitũ twendete na tũhoyagĩra nĩ ũrĩa ũgitĩri wagire gũtabanio na ũrĩa tuonire mĩcinga ĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero, tear gas ũrĩa ciaikirio andũ matarĩ na ũru. Magĩkũmithia tharĩkĩra ĩyo, ahunjia aya morĩtie ateti gũtwara ngũrani ciao kũraya na makanitha. Tũrĩ ta atungatĩri tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Board of Christ, koguo ithuothe tũkoragwo tũkĩmenya tũrahoya Ngai ũmwe, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe witũ ahutĩtio nĩ ithuothe tũhutĩtio. No tũrie ateti a mĩena yothe ma gĩko ta kĩu gĩekĩkire ACK Wĩtima gĩtikanekĩke kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ witũ. Ndũmĩrĩri yao yũkĩte rĩrĩa Akenya a ikĩro itiganĩte mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ũthuthuria wa tharĩkĩra ĩyo kũhĩkwo na gũtigĩrĩra arĩa makuruhanire nĩ mang'ethanĩrwo nao kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.